Thutha wa wetereri wa ihinda thiini wa thikũ 10 ciũkĩte, nyũmba ya Tamara Blessing Kaburaya ya kũmũka thabarĩ cia igoti-inĩ gwethera mwana ũcio wa mĩaka 7 kĩhoto thutha wa mũcirithania Kizito Magare wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ kũgathĩka tarĩki 19 cia mweri ũyũ ta mũthĩ ũrĩa agatuĩra mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo Nicholas Julius Macharia cira ũcio. Nĩ thutha wa Macharia gwĩtĩkania na wĩira ũrĩa ũtengemanĩtio nĩ mwena wa thitango thutha wa ũthuthuria arĩ nĩ hamwe na nguo iria ciekĩrĩtwo nĩ mwana ũcio mũthĩ wa tarĩki 24 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku rĩrĩa onekire nake rĩa mũthia ũndũ ũmwe na theci na gĩciko gĩa tĩri iria arerĩkana kũhũthĩra gũthika mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio rungu rwa rĩrĩ wake thutha wa kũmũraga. Igoti no rĩiguĩte nyina wa mwana ũcio Susan Wanjirũ ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa gĩkuũ kĩa mwarĩ gĩtigĩte ithenya inene mũtũrĩre-inĩ wake. We have also listened to the accused, we have listened to the mitigation, and at the appropriate time, the court will say something. And when it says that something, that is when then you will, in your own estimation, find whether there was justice to both sides, justice for both sides, the accused and the convicts. Yes. Igoti-inĩ o rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ, Peter Wamĩtĩ Mwangi, abithaa wa borithi ũrĩa ũikĩtio ngono agĩkuruhanio na njũragano ya mũhũri biacara George Gathũ taũni-inĩ ya Karatina mweri mũhĩtũku athĩtwo nĩ mũcirithania Maureen Odero gũtabanĩria ũthuthuria wa meciria gũtuithania kana no etĩke thitango iria irĩ mbere yake. Wamĩtĩ atanyĩtwo igoti-inĩ rĩu tarĩki 18 mweri ũyũ. So we shall take the formal plea on 18th of February. In the meantime, the accused will be remanded at the Nyeri main prison. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.